Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni ndakunyita ugeni oro ringi haria hothe ungikorwo uri haria urathikiriria haria uraiguira haria urerorera ndakunyita ugeni wigue munyite ugeni na wigue mucii hwaini wa muthi ni ndacokereria na ni mwihoko wakwa ati ni mwatindia wega o haria hothe muri ni mumenyereirwo ni Ngai ni mumathite na Ngai akamurathima na irathimo cia Ngai ni ciri iguru rianyu hwaini wa muthi ni ndacokereria na ndacokereria ndina maundu maingi muno no itanambiriria ni no nyende gukwihoya witikire gushare like na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni ngwiraga maita maingi hindiria ureka uguo ni channel yakwa urakuria na ni ngenaga muno ni tondu wa maundu maria muranjikira kuria YouTube-ini kuria TikTok-ini Facebook-ini Ngai amurathime muno tunamwike maundu mega ni no njage ciugo cia kumwira no ngamucokerie ngatho haria hothe mwaruma ni kuria ingi maranyandikira message makani encourage ona aria maranyandikira message cia kunuma Ngai amurathime muno ni tondu no murerora channel yakwa koguo ni ona mwathi na mbere na kunuma ri ni ngiro nguruta wira uria Ngai ahete kuruta koguo ri Ngai amurathime muno we oroya time yaku ukandika maundu matagirire na hwaini wa muthi ri ndacokeria ndina maundu maingi muno mari ngenda twariririe na ni ndenda gucokeria nginya arata akwa aria mari US ni kuri arata mari US na ni kuri andu mari UK marerorera channel ya Eunice Nyambura ni ndacokagia ngatho muno I don't take it for granted I'm so humbled I don't take anything for granted ni kwa time yaku ni ndamenya ni mukorwo na maundu maritu muno ni mwiragira mawi ni murutaga mawira utuku na muthenya nginya mutegukoma no ukona mundu no aroya time yake kunyandikira na kunginyira Ngai amurathime muno na mwike wega na kuria guothe mwathie Ngai akamutheremia ni tondu Ngai ni mwihokeku hindi ciothe hwaini wa muthi ni ndagicokereria na ndacokereria ndina maundu maria ndenda twariririe na no nguthaithe witikire gushare like na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N ndakwihoya na gitio itikira like gushare na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N na wona weka Ngai ni ukurathima undu ungi ngenda kumwira hwaini wa muthi ni atiriri hindi urerorera video ciakwa ri wacemania na kandi ndugakahituke reke kandi gathake nginya karikiriria na witikire kwirorera video yakwa kuma kiambiriria nginya muthia hindi ureka uguo ri ni channel yakwa urakuria na tondu ni ndamenya ni murahoera Ngai nigetha channel yakwa ona we kureri koguo no ndimwihoe na gitio hindi urerorera ugetikira kuona ugetikira kwirorera igathira na wona weka uguo ri Ngai ni ukurathima ndirega gucokia ciuria cianyu iria munjuragia na nikio ndoka hwaini wa muthi nigetha njoke ciuria na ona ti ciuria njoka ngora ngicoke maita maingi ni ndereti ndehaga ya maundu maria munyandikire tariu ndereti ria ndehirwo muthenya wa muthi ri ndehirwo ndereti iguru rigi kindu gigwitwo thimu thimu ni ndamenya gutiri mundu utari thimu ino ni thimu nyitete na guoko no thimu gutiri mundu ona mu utari na thimu to technology iri iguru muno na uria unyandikire message ni muthuri unyandikire message na message yo ni ngumithoma hwaini wa muthi aranjuria atiriri tata wa Ngogoyo ni ndina mutumia na nie ngoretwo ndimwihokeku hari mutumia wakwa no nie ingikinya nyumba undu wa mbere mutumia wakwa uriekaga ambaga kuhangania na thimu yakwa oe nginya pin yakwa tondu nie nginya ndilokaga thimu yakwa oe nginya pin yakwa oyaga thimu yakwa ayukite nayo nginya bedroom atinde ngicaririria andu aria twatinda tugichat nao athie nginya WhatsApp-ini yakwa athie nginya message-ini yakwa kurora ni andu ariku twatinda tukiaranirie nao riu uri haria akinyite ri ni ndirigwa nogete tondu nie ni ngoretwo ndiri mwihokeku na ngamuprofira ndi mwihokeku na ni ngeretie kwaria nake ngagire nginya gwita ciari tucirie uhoro ni aremete na riu ni haria akinyite tondu ndungihota gwikara na mundu ta kwihokete ri ni ndona ta gutigana nake ni tondu ni nyumiriirio kuigana na tabia ciake ndirona ta gucenjagia na niona thimu yake ngirira hau ri nie ndimihutagia ungindeithia atia ucio ni muthikiriria wakwa unyandikire message anyandikire message ni tondu wa kindu gigwitwo thimu na horo cio wa thimu niguo ndirenda twaririe muthenya wa umuthi nie gutiri direct itangiaririria haha thiini wa channel ino koguo maundu maria mothe mwandehera ri ni ngenaga muno hindi ya ndramariria koguo channel ino ni open kwariria maundu maria mothe mwandehera tondu twaya nigetha tuhote gutura micii nigetha tuhote guthondeka micii itu o ni muthuri arauga atiriri
we nĩ mwĩhokeku harĩ mũtumia wake, no mũtumia wake ndona mũthuri wa ndamuona atakoragwo arĩ mwĩhokeku, tondũ agĩkinya mũciĩ ũndũ wa mbere ambaga kũhang'ania na thimũ, ona atambĩte gũkaribisha mũthuri te gũikara thĩ kũiga indo ciake thĩ, ũndũ wa mbere ambaga kũhang'ania na thimũ ya mũthuri, tondũ endaga kũmenya nĩ andũ arĩkũ acio matinda makĩaria na mũthuri, nĩ andũ arĩkũ acio atinda agĩchat nao, na tondũ mũthuri ũyũ nĩ arauga nĩ akoragwo arĩ mwĩhokeku harĩ mũtumia wake rĩ, arauga ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte ũgakinya yani ũgatuĩka too much, ona ũka get out of hand, tondũ nĩ ũndũ mageretie kwarĩrĩria, no nĩ arona mũtumia wake ndangĩcenjia, nĩ arona mũtumia wake ona ndakuhĩrĩirie gũcenjia, rĩu aranjĩra atĩ ndĩmũteithie tondũ harĩa akinyĩte nĩ arona nĩ akinyĩte mũico, na nĩ arona no matiganie na mũtumia ũyũ, acarie mũndũ ũkũhĩtĩkĩra kũmũhe gĩtĩo na kũhe privacy yake gĩtĩo. Thimũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, ĩno nyitĩte haha na guoko, no thimũ nĩ kĩndũ kĩngĩthũkia maũndũ maingĩ mũno. Ĩno thimũ nĩ nyonete gĩaka mĩciĩ, na nĩ nyonete thimũ ĩno ĩkĩruta mawĩra maingĩ, nĩ kĩruta biacara na ĩgathakaria biacara, na nĩ nyonete oro thimũ oro ĩno ĩkĩharagania mũciĩ ũgathira, mũciĩ ũrarũgamĩte wega mũciĩ ũgathira, na nĩkĩo ndauka haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa thimũ. Ũndũ wa mbere ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, thimũ rĩ, thimũ nĩ privacy ya mũndũ, o torĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũ interfere na privacy ya mũndũ rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũ interfere na thimũ ya mũndũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Thimũ ĩno ĩrĩ maũndũ maingĩ, niĩ ti rita rĩmwe ndanatũmĩrwo message, ngatũmĩrwo message no ti niĩ ngũtũmagĩrwo message, ĩgoka thimũ-inĩ yakwa a wrong message. Nĩ tuge for example nĩ wagĩtũmĩrwo thimũ nĩ mũndũ ĩ, egũtũmagĩra mũndũ ũngĩ ahĩtia na namba ĩmwe ĩ, na message ĩrĩa andĩkĩte rĩ, akwandĩkĩra message ya wendo, na message ĩrĩa nĩ yagĩũka thimũ-inĩ yaku. Mũtumia waku nake rĩ atũrĩte ahang'anĩtie na thimũ yaku, mũthuri waku nake rĩ ndakareka thimũ ya mũtumia, atũraga ahĩkanĩte nayo, message ta ĩyo nĩ yagĩũka. Mũndũ ũyũ ũngĩkamũiguithia ũmwĩre message ĩyo tiwe ũgũtũmagĩrwo rĩ, no waigue? It takes a very long time kũiguithia mũthuri ũyũ atĩ message ĩyo tiwe ũgũtũmagĩrwo, and it takes a very short time thimũ ĩyo kũharagania mũciĩ wanyu na ũthire wothe biũ, na ũriganĩre, na mũriganĩrwo atĩ nĩ mwarĩ na kĩhiko, mũriganĩrwo atĩ nginya nĩ mwarĩ na ciana, mũriganĩrwo atĩ nginya nĩ mwendete, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ. Niĩ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kũmwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩno thimũ no ĩrute mawĩra maingĩ mũno, no ĩthũkie na no yagĩrie maũndũ. Niĩ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra wĩ mũthuri rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, ũngĩkorwo ũrĩ mwĩhokeku kũrĩ mũtumia waku rĩ, fine, nĩ ũrakiuga wĩ mwĩhokeku kũrĩ mũtumia waku, we nĩwe ũngĩmenya kana wĩ mwĩhokeku. No ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku kũrĩ mũtumia waku rĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhithanaga rĩ, niĩ no njuge password ya thimũ rĩ, tiga gũtinda ũgĩkĩra thimũ password. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya biũ ĩkĩ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũthuri wĩ mwĩhokeku na mũtumia wĩ mwĩhokeku, niĩ no njuge ũtige gũtinda ũgĩkĩra thimũ yaku password, tondũ we nĩwe wĩyũĩ. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thimũ ya mũndũ nĩ privacy ya mũndũ, tiga kwenda kũ interfere na privacy ya mũndũ. Mũndũ ũyũ nĩ akuoire agĩkũiga hau wĩ ta mũtumia wake, na mũtingĩhota gũikarania mũtehokanĩte. Kwoguo kĩhiko gĩtũragio nĩ kĩ? Kĩhiko gĩtũragio nĩ kwĩhokana. Wĩhoke mũthuri waku, nake mũthuri waku akwĩhokere. Tigai gũikara ta ekũĩrwo nyũmba, tondũ andũ aingĩ maraikara tarĩ ekũĩrwo nyũmba nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ. Atĩ ũgĩthiĩ kĩoro ũrathiĩ na thimũ, ũgĩthiĩ bafu ũrathiĩ na thimũ, ũgĩthiĩ toro ũrathiĩ na thimũ, wĩiguage thimũ ĩra vibrate na mĩrengeti-inĩ no kũ vibrate ĩra vibrate na kĩ? Mĩrengeti-inĩ, tondũ nĩ ũretigĩra partner waku ekete, nĩ ũretigĩra partner waku oye thimũ yaku arore. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mũtumia rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara na thayũ, na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũra, ũngĩkorwo ndũkwenda gũkua, tigana na thimũ ya mũthuri waku. Ndũkende kũmenya atinda akĩaria nao, ndũkende kũmenya atinda agĩchat nao, ndũkende kũmenya nũ ũkũmũhũrĩire thimũ. Tigana na thimũ ya mũthuri waku ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara na thayũ, na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũra, okorwo ndũkwenda gũkua na ihenya, na ũngĩkorwo ndũkwenda stress mũtumia, tigana na thimũ ya mũthuri waku.
muthuri onawe ni ndenda gukwira ungikorwo nawe ni ukwenda guikara na thayo ungikorwo ni murenda kumenyerera muci wanyu na kihiko kianyu wikare na thayo tigana na thimu ya mutumia waku ndukende kumenya eguchataga nao ndukende kumenya ekwaragia nao ndukende kumenya mekuhuranagira thimu nao tigana na thimu yake iyo ni privacy yake na tiga kwenda kuinvade privacy ya mundu uri ungi tondu reke ngwire ungidumirira uhoro wa thimu ino no ithuki thimu ino ni thukitie mici mingi muno no ngia kwimenyera uhoro wa thimu ni guguthukiria muci ne kuharaganiria muci uguo uiri ikara ui uguo tondu uri ni wagithi ni wakira thimu ya mutumia waku ringi ni atumira message by mistake na kuga ati ni wahikire kana kuga ni wahikanirie ri ti kuga ati andu na guku nja ni mahingitwo maitho matigakuona no ugiakire yani ka heaven gaku wikarage ku uguo kundu utaracemania na andu no as long as uraikara gatagati ka andu ri undu wa mbere mutumia no muhaka ni uri sogotho ni arume ucio ni twambe twitikanie arume ni ndenda tuiguithanirie haha mutumia waku as long as ni mutumia no ari sogotho ni mundurume aba witikire uguo no ungitikira uguo tondu mundu niwe wiheaga gitio ndio mutumia ni asogothe ni mundurume koguo ri mutumia uyu ri niwe kunengera mundurume access ya gwikati ya kumukinyira no mutumia angimwira no nie ndina mucini tigana ani na mukanie ri mundurume ucio aramucogothania gwikati ni kuigwa likewise to a man mutumia ndukae gwiciria ati ndira wahikirie ri ati ni wa muthuri waku ri uria airetu aria bakora no kunja hiki ni mahingire maithiru matingimuona asa hindira wahikire ni muthuri ucio ri undu mbere wambe umenye atiri ni uramurugira kuo kamwiri ni kega undu wake umenye ati ni uramuhuria tukuo bathi wega ni uramuhuria tukuo na ka perfume kadaoni koguo muthuri ucio akiumagara ni aranunga wega ni umenyereire wega ta muthuri waku ureciria nowe wiki urona muthuri uyu winake ni mwega ureciria ndarona na guku njando ahiki makona mundu uyu ni mwega ureciria atumia matiramona makona mundu uyu ni mwega andu ni maramuona tondu ti ahinge maitho ni maramuona na makona mundu uyu ri makona mundu uyu ni muthaka mundu uyu ni mumenyerere na koguo ri no mende gwika no mende kwirigiria nake eu ni uria gwenda gukwirania atiriri ndugecirie muthuri hinde umagara na njari ndugecirie ndaheo namba cia thimu aheagwo namba cia thimu ni andu aingi muno ni aheagwo namba cia thimu ni andu a wendi mwega na akahe ni andu a wendi moru ndego go ni tondu wake tondu wari ni kuri mundu uria utangikenera kihiko giaku na nikirugamite na angi make sure ahuthagira njira ciothe one ni aharagania kihiko giaku no ta wira ndiraruta haha wa YouTube ni kuri mundu urakenerera muno ona ni ndirekira content oro muthenya no na angi makanandura makanjuri ni kiumuthi utari urekira content no ni kuri maraturo muno ringi mona ngikira content no kana mundu ucio kinyona ndimuwe no ni ithenya ria gwikati ria kunuma tondu undu uria ndireka ri undu tareka ati ti undu uramukenia na no agerie ujuchini one kana no ekete one kana no athukie uguo niguo andu makorwo mahana na mundu wathi no mundu wathi uguo niguo andu makorwo mahana uguo renda gukwira atiriri muthuri ni eguthi aheo namba na gukunja na aheo namba ri tariwo na muthuri no athi karani na mundu ringi mundu uturite heteire nyumba yake no tondu athuri maita maingĩ na ringi matirithaga pini yao ri oe nekire pini na kwandikire message we mutumia akwire riu thaa ici ndina muthuri waku kana eto ni mwiritu ni muthuri arandikira message kana andikira mutumia mwire ati he muthuri waku ri ni ari akwira ni gukora ni akorwa na muhiki ungi nie njitago ng'ania na tukorwo na muthuri waku riu ri mundu ucio ndu wa mbere ni amba guthukia hakiri umenye ndakorwo na muthuri waku no tondu ni arenda guguthukiria ri ni arenda guguthukiria marriage yaku ni arenda guguthukiria ndugu yaku koguo ekweria njira ciothe eki ati a make sure ni aguthukire na ni akuharaganiria likewise mundu noke oe thimu ya mutumia waku na ndike message na message igukinyire o akenda gwika ati o akenda kuharagania muci wanyu koguo ungia gwikana na ugeri na thimu ino ri thimu ino no iguthukirie maundu maingi muno tigaga wikara nyumba tari ekwiro eri tigaga ikuhana nyumba yani mwatwikire tari athuthuria muthuri ni urenda gutinda thuthurite mutumia waku waririe nao no cio rakuhurira thimu ona mutumia ndakahurirwo thimu ari nyumba oyaga thimu ari na wasiwasi ni tondu wi hau tondu ni ararigwo atiriri what will follow ukwambiria kumwira maundu mahana atia
ndanona nginya mundu ahuriro thimu ringi arahuriro thimu ni mamu wao mutumia aroka muguthite thimu ni mundu mukoraria nake kana mutumia nake akahuriro thimu nginya ni brother yake ukona mundu akaguthite thimu na uru mwingi muno ni mundu meruko ucio uraria nake na ringi ona ni ithe kana korwo ni muru wa nyina riu ni wona undu wa mbere ni wamba nginya wekate ni wamba nginya wathukia gitio yani maundu manyure mwathi kumaiga in public ni nyonyende kumwira atiri hwaini wo muthe thimu tiganai nacio tigana na thimu ya mundu uri yogi tigana na thimu ya mutumia waku tigana na thimu ya muthuri waku tondu ici thimu wona muikara nacio ni muguthuka mitwe ni mugukua na ni mukunyitwo nginya ni stress citagathira no ngiigiria stress ni undu wa thimu no ukuire tondu mundu ucio no arihuragirwo thimu no ariandikagirwo message na no ari yani no ari yani nginya WhatsApp guti undu atangikirwo na thimu yo koguo ri ni uri ngikwira ni atirire ikara hairu na thimu ya mundu uri ungi tigaga ikona ta mwira ma FBI nyumba yani watwikire FBI nyumba ni gutinda ugitwirania na ng'ania utinda utwiranitie na ng'ania andikirwo thimu no ekirwo atia no guthire anga tigana ina maundu macio ungikorwo ni ukwenda thayo thiini wa mucii tigana na thimu ya mutumia waku na mutumia tigana na thimu ya muthuri waku ona ngiririra haha ri tariu ndimwira nyamu ici ni njega na ni njuru ri niragiturana na muthuri waku na angikorwo na muhiki na njari ekumwandika ritwa hana ndukumenya angimwandika painter ri ni ukumenya kana painter ni mundume kana ni muthuri ekwandika tu painter na we ni mutumia ni wako ya thimu ndotare muthuri waku mwire atiriri painter ni arakuhurira thimu nake muthuri akwire atiriri uyu ni we tuhakaga rangi nake kana ni mundu heaga wira wa kuhaka rangi uri agigikwira uguo ri na we nduramenya ri na ni muhiki wake ri ungikimenya na kindu ungimenya mutumia aku nake ni akuya thimu ni mundu uramuhurira na andike ritwa Jeni wewe wona thimu na githe ndukira muthuri mutumia aku atiri Jeni ri arakurira thimu mwire ucio tigana nake ni fundi wako wa nguo hena nguo ndiratwarite hau na ndi warenda ngire na ndire na mbeca na githe ndwahenio ni mahindio kana ndwahenio ni wahenio koguo ni undu ingenda kumwira atiri thiini wa miciri twikai andu a kwihokana mwihokane tiganai no horo wa thimu tiga kwenda guturia mutumia waku aririe nao ni kwenda guturia muthuri waku aririe nao tondu reke agwire kindu kiega ni kiega no uri aririo ucogotho no uri cogothwo kahua no uritirwo so the decision is yours niwe umeki decision yaku atire nie ndina mutumia koguo nie maundu ma ndirerwo ri ndina hoti wa kuhinga mirango yo yothe nie ndina muthuri koguo maundu ma mothe ndirerwo ndina hoti wa gwika twa kuhinga maundu macio mothe maita maingi ni ithu tuthukagia mundu akoya thimu agakwandikira hi baby na akoya thimu kamwandikira hi sweetie na mutioine nake hi sweetie wakuria atiri I love you na hoka mwira atirire ona nitarakiona i mundu muru riu ri undu wa mbere ni weka ati ni wamba wa entertain conversation iyo mundu ni agwita baby na amwita sweet koguo ri mundu ni ona wina interest nake no agikwandikira message omo shut up hindi yo mundu ucio ndagega kwandikira message ringi koguo na ithu ni tura entertain maundu maingi muno thiini wa thimu citu ukona ringi ni wandikirwo thimu mundu ni akwandikira we nawe ri ukoya ukambiria kumutumira to emoji twa ngoro igituma ni uri urakigwa ngoro yaku igituma ni undu wake ukamwandikira to emoji twandikitwo yani ngoro igitataka ukigitaka ukigwa ukimwendete ukandikira to emoji nawe ugacokeka ka emoji ga kumukis turomoto kimukis riu ri mundu ucio undu wa mbere ni wamba muhikuria murako ni wamuonia atiriri onawe ri wina interest nake koro no tuhote kuhinga mirango eno okora wina mutumia mundu akwandikira message mwire atiri ni weka iganu kunyandikira message to no umenye atiriri nie ndina family na nie ndikwenda guthukia family yakwa tigana nani mundu ucio ngikorwo ni ari matu nie gutigana nawe nawe ugikorwo ni mutumia ni wathikirwo ni mundu me message to mwire atiriri nie ri message no tukanyandikire tondu ni uguthukiria muci wakwa na ona ngithie muno ri ira muthuri waku kamwira atiri ni hena mundu atinda kinyandikira message hari na ndina interest nake iyo ni transparency kana kungihoteka ri mwikire blacklist tondu ngiye kugia muno gika tena githe kumwikira blacklist koguo ri maundu mamwe ri ona tukihithaga thimu ri ona ithu no ni to participate na to play part it uria kwagirire mundu akwandikira message na thimu ino ongikorwo nduri na wira wake no ngikorwo nduri na interest yake tika kumuonia wina interest nake tika kumucokiria message ciake wenda kumuonia ni uramwenda asa mugwikira block oro hindi yo na ni egukuoherera ndegũkũgia ringi koguo ni tutie ku entertain
maundu matagirire na nyoke korwo mwe transparent thini wa miciri tiga igutinda na mugi thimu ndio ni ciakishikagirwa password tero ni andu ingi muno njo matekagira thimu cia password ukora nginya cena ni cirathaka naki ni cirathaka na thimu na mundu cio nangitumiro message riki ni gutumiro message accidentally na mutumia akimwona kana muthuri amione na riu ri wona ni wagiro ni kumenya ati mundu tarekera thimu yake password ari nyumba ni kuonania mundu ndari naki ndari no ndu ahithite no ona gutuka ni kuri andu mari ugi wa iguru muno ni gwikira password no agikinya muci ni akoragwo aratite mundu akamwira nie ndi ndathi muci ndukae kunyandikira message na ndukae kuhurira thimu nginya muthenya wa rucio ni kuri andu makoragwo na kiriani makoragwo mari na wici wa kirathi kia iguru muno ati ona ndungimenya muthuri waku ni ekaga ati ni hiuhagiria nja nae muthuri ndungimenya mutumia ni hiuhagiria nja koguo ria ngwenda kumwira hwaini wa muthiri reke tuheane itio thini wa micii tigana na thimu uri ungi ona wona ekirira hau ri mwite mwire thimu yaku ni irarira ukawike ati ukawoe thimu yaku to mwako mutwarire mwire thimu yaku ni irarira ukawike ati ukawoe ni ndu akwa ibodi maundu maingi ri tigana na thimu yake ona kaberire yarirari ihorie aigwa ni kuhurira ucio kumuhuragira ri amuhurire tigana na thimu yene tondu thimu ya mundu iyo ni privacy yake na thimu no ikurage no itume okue kana etume unyito ni stress uture na stress muturire waku wothe nginya unyito ni depression ni gwiciria mundu ngicho nginya arathie nja na kumbe mundu ucio ndarathi na nja koguo ni ngimwira atiri hwaini wo muthi muthuri ucio kunjuritie kiuria kiurie ni unjurie kiuria ni unyandikire message njega muno nigetha na hote guteithia mundu ungi uria wi hatikainite taru no igwo cio ruga ni akinyite andu muthia akona ta megutigana na mutumia wake ni tondu wa kiugo ni tondu wa kiugo thimu no mukorwo mwendanite no riu tondu ni mwikirie maundu ma thimu hagu na gwikwanira ri marriage ndingitura tondu hatari na trust ri marriage ndingihota gwika ati marriage ndingihota gutura koguo ni ngumwira atiriri heana iteo thini wa muci muthuri kana na thimu yaku nawe mutumia ikara na thimu yaku muthuri tiga kwenda guthuthuria thimu ya mutumia waku kwaragia nau nawe mutumia tiga kwenda guthuthuria thimu ya muthuri waku matinda makiaraniria nau asa ona wamenyana ni maririe ni hari undu ungika gutiri undu ungika koguo ri ukuigiria stress cia tu na andu acio na mendari no mariaragia na kuunja matari nyumba muthuri atari nyumba no mariaragia nake mutumia no araragia na arume acio hindi ya muthuri ataramenya na agoka hwaini nyumba ndanumenye kuri undu weka atia kuri undu wahanika koguo ni undu ringi mwira hwaini wa muthiri undu wa mbere ni kuheana gitio mungiheana gitio maundu ma mothe matingihanika undu wa kere na wa mwico ri tigana na thimu ya mwendwa waku tigana na thimu ya mutumia waku tigana na thimu ya muthuri waku tigana na thimu ya murata waku ikaroguo ona yaririria hau oyo mune ndukaye ona mwire tiga kumunegereria mwire thimu yaku ni irarira ukawoe thimu yaku ukori sifu thimu yaku na wona mweka uguo ri maundu ma mothe ni megwite maundu ma mothe ni mekwagirira ninge kaundu kangi kararehe thina thimu-ini ri ni mundu ahurio thimu ukona muneuma guthi kwariria thimu nja ukona ninge hau ni harehe thina ukeria na thimu haha turi kari ucio kuthia kwaria nake na thimu ti thimu ciothe mundu angiaria wi hau no akorwo ringi ni maundu ma wira na ni maundu privacy na mundu ucio police cia wira cimwitikiritie kuruta privacy ya wira kana kuikitikira kuruta thiri cia wira hari andu ko mundu ucio ri ni kubuca guthi kwariria na kuo uguo nja tondu yo ni policy yake iyo ni policy ya wira koguo ri ni tutige maundu ma gutura twikoyanagira asa tiga gwikuira uri ungi kana gutinda kiuga ati anga ni aragana na thimu ungikorwo ni mwihokanite ri mwihokanei orogwo na mwikari uguo riu kana ni kuhurira thimu kana ni kuma guthi kwariria nja kana ni kuhurira thimu amioe ona no ahurira thimu ni girlfriend kana boyfriend na tondu mundu ndarenda story cia mundu uyu ri ahurira thimu kona ni akate ukona ni amirenga ukona ni atinya we nawe wihiriirie ndoya thimu yo rucio arakuhurira ona huragirwo thimu karenga twina ndu ungienda kuoya thimu tigana nake ungikorwo ni arenga thimu na ni yake ri tigana nake ti yaku yarengwo ni yake yarengwo koguo ri mauru mama gutire tukirumania na thimu reke tutigane namo na mona twatigana namo ri mutumia ni ugwikara wega utari na stress ni ugwikara wega utari na depression tondu ni kaba maundu maria we utaramenya handu ha maundu we urathi kwigirira nigetha wike ati nigetha umenye ndukende gukinyira ucio uguo toire iga kwenda gukinyira uguo atari yakwira ri tiga kwenda gukinyira makiria no tiga kwenda kumenya tondu wona wamenya ri it will hurt you na wona wahatwo ri
it will end up even guthukia marriage yaku, nginya ona guthukia health yaku, tondu nda wanyitwo ni stress ri, ona health yaku na githia githuka ni athuka all of you. Koguo wai no muthe no ndimwire rekei tuteane, uhoro wa thimu ni tutigane na tigotiga gutinda ukihutahutia thimu ya mundu uria ungi, iyo tuga ni privacy ya mundu. Ngukinyia hau kwa ini wa muthe, na ndukarigane one gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na nindirakena ni tondu wa support iria muranengera, it is overwhelming support. Ngai amurathime muno na mwike wega. Maita maingi ndimwiraga tiga mundu ihiriirie ri, gutire mundu itangihe hug, no tondu ni mundu ihiriirie muno ri, ngakiuga inyuothe mukimiamukire kihulsari haria hothe mungikorwo muri, ni tondu ni mungenagia. Ndimuririkanie oro ringi, ukirorera video ciakwa ri, itikagira kumirorera igakinya nginya mwisho, no getikagira nginya ads cioka ri, ugatwarana na ads nginya cikarikirira. Na wona weka uguo ri, Ngai ni egukurathima muno. Reke tuonane muthenya wa rucio, mugie na utuku murathime, Ngai amwike maundu mega ona amutheremie. Shalom, shalom, shalom.